Gatho cia mwanya mwikikiriria na mwiroeri wa Njeri wa Njega YouTube channel muthenya wa umuthi ngakugeithia na gitio kinene muno makiria na kunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya wira ni wira tutwarane wega na nigetha tumenye wira wa umuthi uhutitie sekta iriku kindu kia mwanya muno nguragwo ngikwihoya ni gusubscribe thiini wa YouTube channel ino na ningi no uthii haria utwirorere thiini wa www.gsnetwork.limited .com. Tugithia na mbere, tabe tugithia ni mugeni witu wa muthenya wa umuthi, atwire etagwo atia, ha turi hetagwo atia, na ni wira uriku akoragwo ahutanitie. Eroreri. Kwera atia. Gutiri na uri. Karibu sana gukũ kwa Njeri wa Njega YouTube channel. Thank you. Na mutambo wa Thristles TV. Okay. Nenda ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri witũ. Mwĩroreri kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Ian Kiambi Mugendi, ndĩ physiotherapist. Ndiraga na andũ arĩa mena thĩna wa magũrũ, arĩa mena thĩna wa mũgongo, na arĩa mena thĩna wa back pain, ona gwata mathĩna ma mũndũ ũrĩa angĩremwo nĩ gwĩtwara na magũrũ make. Either ena stroke kana osteoarthritis kana paralysis, ũcio nĩguo wĩra ndutaga. Wata wĩtagwo Mugendi? Ian Kiambi Mugendi. Ian Kiambi Mugendi. Wandika nĩ mwarimũ wakwa wa gĩthweri wĩtagwo Mr. Mugendi. Okay. Gũkũ tũrĩ gwĩtagwo atĩa? Gũkũ tũrĩ nĩ Bridging Hospital Kawa West. Na ndaigua watarĩria wĩkaga wĩra wa? Physiotherapy. Physiotherapy. No tũtarĩrie physiotherapy, kana nĩ kĩndũ kĩmwe na massage, ndona mbica ici mwĩrĩ hiyo nake no akorwo akĩũria. Physiotherapy na massage kana nĩ kĩndũ kĩmwe? Hasa. Kwĩ ngũrani nene mũno ya physiotherapy na massage. Tondũ wado the moment maigua physiotherapy rĩ meciragia meciria-inĩ mao kana akiri-inĩ ciao rĩ meciragia nĩ massage. No ti massage. Physiotherapy nĩ rĩrĩ, ta rĩu nĩwonaga ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ tuge mũrwaru ũcio ena cancer, no e wheelchair-inĩ nĩ aratwarwo na kagari kare gake, wonaga nĩ arabatarĩka ndagĩtarĩ amũprescribe-ra kana kũmũrecommend-ra athiĩ ageko physiotherapy. No rĩu physiotherapy no mena massage ciku nyingĩ mũno andũ mahingũrĩte na gũkũ nja. Physiotherapy ĩkoragwo ya thibitarĩ na yendekanaga ĩkagwo nĩ mũndũ ũrĩa aramenya kũdiru na nerves. Tondũ mũrwaru ũyũ nĩegũka thibitarĩ acemania na physiotherapy rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩngwamba kũmũria atĩrĩrĩ, nĩũhũrĩtwo mbica, wanahũrwo mbica scan kana wanekwa MRI. Nĩ ta ndagĩtarĩ mũgĩ nĩngwamba kũmenya gũthoma rizoti icio ciake, ĩni cia mathibitarĩ marĩa arakoragwo, nĩgetha menye ũrĩa ngũmũteithia, nĩgetha menye wakwa nĩ mũgongo wĩna thĩna ote kũdiru na spinal cord kana kũdiru na kĩndũ twĩtaga disc. Tondũ andũ nĩ arwaru mũno mũno mũno. Rĩu physiotherapy rĩ, physiotherapy tĩraga mũndũ wĩ ruo mũno mũno. Pole ni hivyo sasa, fikiria ni hivyo. Ukona mũruti wa wĩra wa nyũmba waigua mũgongo waku wĩna thĩna kana ciande ciaku ciĩna thĩna rĩ kana magũrũ maku mena thĩna rĩ, ũkoya maguta ona ma kũruga ĩni magũkaranga irio, ũkera mũruti wa wĩra agũcocore haha akũmoe haha kana ũgathiĩ chemist ũkagũra ndawa. Ndirarega ndũkanyua mapenikira, no mapenikira maya ũranyua rĩ makoragwo mena nĩmamenyagĩra mangĩmenyera mwĩrĩ-inĩ waku rĩ nĩ no makũrehere thĩna. No njĩraga mũndũ the moment waigua wĩna ruo handũ thiĩ thibitarĩ ũcekwo. Tondũ physiotherapy no nginya wĩrutĩre we mwenyewe, tondũ nĩ ti raithi kuona mũndũ aretĩkĩra gũkũ nĩ mwĩrĩ waku. Ĩni ũkamũhutia wakwa nĩ moko kana ũkamũhutia ciande kana magũrũ makinya. Tondũ physiotherapy njĩraga mũndũ ĩ mĩnoga no nginya wĩtĩkĩre, nĩgetha wĩrute situation ĩrĩa yarĩrĩ kũhota gwĩtwara na magũrũ maku, ũtige gwĩkagĩrwo maũndũ nĩ mũndũ. Tondũ wonaga ũngĩrwara the moment wĩ wheelchair-inĩ rĩ, nĩwona rĩu gũtirĩ wĩra ũngĩhota. Ndũngĩhota gũthiĩ na kũu nja kũmatha, yani wĩra-inĩ wa moko maku ũratinda o nyũmba ũkĩgarũragwo. Ona kwĩna amwe makoragwo marwarĩte kinyagia ũkona mũndũ nĩ bedridden, arohwo diaper ta cia mwana hau na ena stroke. Na mũndũ ta ũcio tuge in terms of mũndũ ena stroke rĩ, ta rĩu niĩ ndĩmuonaga 3 days per week. Either oke gũkũ Bridging Hospital thibitarĩ matukũ macio matatũ o wiki kana ngathiĩ ya mũciĩ. Rĩu ngoragwo ndĩna shedi tondũ andũ nĩ aingĩ. Ti kuga atĩ nĩ ngoragwo within Nairobi peke yake, ningĩtũra mũrwaru Naikuru kana Mũrang'a kana Meru kana Mwambatha nĩ ngũthiĩ. Tondũ bata wakwa nĩ ndeithie mũndũ ũcio. Na hau nĩ bata mũno makĩria. No akĩigua mũthikĩrĩria witũ na mũreri wa YouTube channel gũkũ kwa Njeri wa Njega, Mr. Mugendi akoragwo haha Bridge
thini wa Kahawa West na altawira wa physiotherapy egutikirira mudu wothe uraturo ni joint kana wina ni atutaririria wega physiotherapy ni kinaiko ni wacererwo no ucoke mukwa thutha hanini na nigetha ukorwo ukinyita wega gatagati kana utiga ni wa physiotherapy na kindu wi utwo massage na ndekagira oro haha ungimubatara gwaku no ukorwo ukimuhurira na beno iri haha maruini maitu makiria ya uguo muthenya wa umuthi ni ndona wina murwaru wa gwitwara na murwaru utaretwara hii ni ngwenda ututaririe uria condition icio itarie na uria ndona na uria murwaru arona mbica nicio ici uria kurekeka nigetha tutaukwo wega thina ucio na hihi solution iyo ukwendaga yumirire kana ikorwo ina maumirira mariku Mulwaru wa mbere nyuma nake ri aho mulwaru wa stroke na mudu othe tariwe condition yake ri okire paralyzed ini kokua ciega ciake cia mwiri jokere juge mudu physiotherapy ri ifatarikanaga mulwaru othe either na stroke osteoarthritis kana arthritis kana mulwaru othe onire mutino tuge either ni wa farafara Neko gwa wagwire ukiringo ni ngari yani accident kana neko gwire wagwireiro ni kindu kana neko backslide ukigwa either ukiringo mutwe gwobwo mutwe tondu anakwina wonaga mutwe ri kokoraga na physio gina ya mutwe nigo ri nyuma nake wa stroke muthiri au ma paralyzed ne ciega ciake cia mwiri ri citiraruta wira citirahota ku function wega eni mwena omwe tondu stroke ni ya mithemba mingi ni ukoraga nginyagia kwina ome paralyzed both sides riu no nginya gukiria reke njuge kumukiria nigetha ahote gucokereria nafs icio ciake kuruta wira ri ti wira ubatarikaga 5 months ubatarikaga ta mwaka omwe 3 days per week tondu ni wira muritu muno no na riu ciega ciake ni ciagandi ni ta kuganda ni ta kuganda ni riu ukakora mwena omwe ri uri utari affected niguo araruta wira naguo muno muno yani niguo arahuthira wamune gikombe kana kindu kingi aranyita na mwena undu ungihota kuruta wira riu the moment niye wira wakwa ni gukiria nafsi icio guciukiria na ndingiciukiria na wiki imwe tondu healing no amenya ti instant ni progress kuhona ithio wira witu ni kuhutia ndagitari ni kuhutia ngai nake akahonia riu reke njuge ni ara continue wega kana wakorwo e wheelchair-ini for the few months ni ngwota kumukiria yani na ugi wakwa ni ngwota kumuruta wheelchair-ini ahote gwitwara na maguru make no ena kuu njari muno muno mundu uyu wa stroke murwaru wanyana nake ri mundu muthomu ni akamenya atiriri no amenya riu kuguru gwake the moment ndakaje wetwara ri mudu ungimo observe gwe kuraihu murore ri no wone ena gathina ga kuguru akathie akanjia guthieta karathua kahora yani ndenge ndangitwara tawe nomo tawe utari murwaru ni gathabari no riu the moment yake ni strength na balance akorwo e stable wega ri okay na wakwa ndagetwara ndimeraga matikambe gwitwara ini kuma na kuja e wiki no nginya akorwo na mundu ndakahingwo tondu ahingwagwa ri mwana ucio uki no akorwo wi affected na angiguthwo mutwe muno muno wa stroke mundu ena stroke ri no athie into coma na angithie into coma ri mwana uyu ungi no utuike also paralyzed na miena iri ingikorwo so paralyzed ri angikorwo e paralyzed miena yothe both sides ni dangerous muno ni risk riu reke njuge ucio ungi nake nyuma nake ri ekirwe ni replacement na the moment wathie wanyitithanie joint ici cia maru kwina gacuma mundu ekagira tumetaga orthopedic surgeon iri tugira turutaga wira namo the moment wathi theater wekwa ni replacement kana hip joint replacement toi wona haha aino kamu siri na nginya abatare physiotherapy tondu wonaga nake e wheelchair-ini tondu kuguru kuri ekwa either ni kumwe kana ni mothe meri riu ndangiuma theater kana ume wodi kana thibitari anjitie gwitwara na maguru make no nginya cume ahote gwikithua exercise ini gukunjwo agekunjuragwo na uria aramukunja akimukunjuraga ri ti mundu wa pharmacy asa ti mundu ati ndagitari atari wa physiotherapy ni ndagitari aramenya kudiruna nafs tondu no uhutie mundu handu utaramenya niki ureka umuthuki ona makiria wona riu ni condition yake kuguru ni kwanjia kuimba ini ane ta andu aria makoragwo mena pressure kana diabetes murimu wa cukari wone ni anyitwo ni kindu twitaga wendima kuimba
kuibaga maguru tha ciothe riu kuguru ku no nginyo gukunje wega ugitamburukagia wega ukimuroraga wega nigetha nake for the first wiki ithatu kana wiki inya ri no amenya ucio riu ti mundu wa stroke ni maruo ira ni kunika unikire kuguru na to nginya kurengwo no agithii kuri thibitari njega ri negwikwa ni replacement iru riu ri joint icio ri cicokanio no riu ana ciacokanio ri akoragwo so weak ni ta mundu wa stroke riu no nginya nake abatarike exercise 3 days per week nigetha ndithiaga muno no ekwo wiki inya kana mweri nigetha ote gwitwara na maguru make wow fata wa gukunjura ugikunjaga ukoragwo ari uriku ni nyamba irekanie ni mundu uyu atige mwe fata wa exercise yo tariu toyo wekirwe ni replacement ri sumeo yekirwe thiini wake ri ndimenyerete riu the moment ora mukunjo kimukunjuraga ri ni kuonania ciumeo ri iguthii na mbere kumenyera imenyere no riu angirega gwikwo ri ndangihota gwitwara aikaraga andu amwe uguo no riu okira ri akaigua ruo no the moment arekithua ka exercise kau uguo ri ciuma no irathii ikimenyeraga ni agahota guthii naruo muno muno ni tondu ni exercise tondu ni imenyere imenyere guthii nigetha ote guthii tondu utiganu wa physiotherapy na andu aya marathii gym tariu uria wana ndamukunja haha ngimukunjuraga ri ni reke njuge eta gym ri gym ni ekuhuthira kindu twita treadmill kana 5 kg kana ta karacocera ngu gutengera uguo no riu athiite gym ri ti ati ndingimutwara gym no ndimutware gym no ndamutwara gym ri wapo menya ndikamukunja atiri bata athii gym athiite gym ndingihota kumukunja ngimukunjuraga no riu haha ena utiganu wake haha ndamukunja na ndahutia nerve ini mikiha ndamenyerera mikiha wega ndaigua kiaria hau ni gukaya ni ruo aigua no ti ruo ruria ndimeraga atiri ti ati ndanginyua kapenikira no anyue relief ma tramadol ini kana mapana do guo ma ku reduce pain no riu iyo to nginya ni the moment either itacemanitie nake kana ni jam after ndacemania nake either anyue kapenikira kau ka ku reduce karuo kau ti ruo muno no andu ma stroke ri for the first week imwe andu ma stroke ni maigua ruo muno Wow. Hey, gĩthomo kĩega especially ĩyo nĩyo ĩtagwo physiotherapy. Na nĩ gĩthomo kĩega mũno harĩ mũndũ wĩna thĩna na mũndũ ũtarĩ na thĩna. Mũndũ ũtarĩ na thĩna rĩ nĩ ĩkagwo na tũtarakinya hau wa ũhũthagĩra kĩ tondũ ndaigua hena maguta marĩa wagweta ma mũirĩtu wa wĩra ĩ watwone twande na nĩ ciande agoka kũmoya gwatwĩrwo nĩ moko ũgeta mũirĩtu wa wĩra ũkamwĩra moya nĩ kĩ kĩa mwanya ũhũthagĩra hihi ũhũthagĩra olive oil nĩyo ũhũthagĩra maguta maya nĩ mahũthagĩra ideal olive oil nĩ kambuni nyingĩ maguta nĩ ta ũrĩa ũĩ ma kũruga kwĩna fresh fry kwĩna maya kwĩna eriante nĩ maingĩ ũhũthagĩra maya no reke njuge nĩ type nyingĩ ta maya nĩ ideal olive oil arison kwĩna ideal olive oil maya nĩ mahũthagĩra ma gũ soften the body no nditigaga mũrwaru ũcio na maguta nĩ ndĩmũhuraga mũno mũno especially ta mũciĩ rĩ mũciĩ nĩ ngwĩtia maĩ mahiũ home kana what no ngwehererie maguta macio nduwe ndakũhura wega nyana wakwa nĩ ũgũtigwo wĩthambe rĩ rĩu ũhũthagĩra maguta maya kwa ana mũrwaru wothe either ena stroke kana ena arthritis kana ena mũrimũ ũrĩkũ no nginya ũhũthĩre maguta tondũ rĩu nĩwona rĩu no nginya ndamahaka mwĩrĩ-inĩ waku rĩ ũkorwo wĩ soft tondũ nĩgĩgwĩka itahakĩte maguta rĩ ũtingĩkorwo wĩ wĩra mwega rĩu akaga mũndũ maguta mũno mũno kũrĩ mũrwaru wa stroke na osteoarthritis yani mũrwaru ena thĩna wa guoko ena thĩna wa magũrũ ena thĩna wa mũgongo ena thĩna wa mũtwe tondũ ona kwĩna physiotherapy ya mũtwe bado ũkoraga na mũndũ ũrĩa arwarire stroke rĩ tondũ stroke nĩ mĩthemba mĩingĩ na wonaga stroke kwĩnao wonaga nginyagia mĩkiha ĩno ya ngingo rĩ nĩ atuĩkire stiff na ngĩhota nginyagia kwĩhũgũra ũguo rĩu ũkona no nginya
de ta mono mono reke juge na tio to adu agi mathondekaga ona ciana no ona ga mwana ni ara mwana gwi twara na maguru make ni acererwo ukona mwana ena miaka ta taikumi na ndari twara na maguru make ka miaka enana to no ni ndoraga thina ucio eitha mwana guoko ni gwarorire mwana umwe ta mundu ana ena stroke uguo ni gwe kunjire guti ndahotaga gutamburukia ndwara ndahotaga gwi twara na maguru make riu ana ciana ri no physiotherapy ya mundu mugima na ya mwana ri ya mwana ni ngoragwo ndicukiabu tondu no ona maindi ma mwana ti ta maku mwana maku me strong a bit we munyiaru no mwana aca riu mwana ri mwana no ndimwike physiotherapy ya 2 hours tondu ni ngumwe break no mundu wa stroke ka arthritis kara mundu ena thina wa muguru ri no ndimwike 20 minutes 40 minutes 30 or 1 hour tondu ni neanaga break akamba kuhuruka nini tondu ni mahumaga muno Wow. Hey, mundu utari na thina mundu atari murwaru utari murwaru tanye na mo Leu no ikirwe massage. Massage ni feeling, massage ni feeling, massage ni male wonaga tari the moment we na nyonaga inywe atumia mwala thimo ni ngai na twana turetu nini ri woyaga maguta ukamoya kana kau ni ta gatamburukia maguru ugu njira mundu no ukorwo na maguta maya gwa kunyumba no nduramenya uria mahuthikaga no riu ningi ukata riu nie ngoragwa thaa ciothe ndimakuite no ngue maguta maya tondu ndoka ri ngoku introduce kuri maguta maya ningi ukagwa ku no nginya nguthondeke tondu ni no njuke ngakorwo utari namo kuga ndure namo ri ti kuga ati ndikuhuthira makwa tondu kwina wonaga atiri the moment ndoka na makwa ri tuge ndimahuthirite mena siri bado ndamahingura siri iyo ri ndanjia guguthondeka ukanjira atiri ndurenda gushia na mundu ungi gutigire ukona riu mau ni maku specific no riu maku mare ndoka namo mathira ri wina right ya kugura maku ana ndaguthondeka matigara ri wina right ya kuyakaga tondu ndiguaga andu makimeta anointing oil ni maguta ma ngai apart from uguo ni hoyagira mundu tondu nonaga family ni mangivire aku ni uthiite mathibitari ta Kenyatta Nairobi hospital ni wanogirio ni maguru maku ni wakinyire muico ni wonaga ta kari gutangitwara na maguru maku moko maya maku ciande ni ciarehire thina ni njigaga mundu mbere ya ngai tutanjitie wira anaongeraga ri reke njuge wothe ndanahutia miaka iyo uyu ni mwaka wakwa wa kenda wothe ndanahutia na moko ri ndaregaga kuhona no nginya hone tondu moko makwa ri ni maitiririe maguta ma kuhutagia nake ngai akaho ni urahe therapy ngoro-ini yakwa na kindu kimwe tu kwari tu uguraria mundu ena confidence nawe number 2 ni wongerera kindu gia bata muno makiria ati ona murwaru akirega ni ukuhoya ngoro-ini yaku na ni uhoyagira murwaru ni getha wira wothe uraruta God first. Yeah, actually, yeah. In the beginning, God first. God first. So new wabiriria. Okay, wabiriria. Gai. Gai. Na udoshi nwa fata muno makiria. Ni wagenya muno. Na kwa rogo dae kamada kumami ya takeda. Na uga ada. Ni ma, wira ni wira. Wira ni wira. Wira ni wira. Wira ni wira. Todu, talu mie, reke juga dikomaka. Todu nona gado ni marahu, lira timu muno. Eni are meruraya jaruraya ukona ta riu riria ndaneana namba yakwa ya thimu handu ri ukona ta riu your sister kana your brother kana tata wanu kana your mom kana your dad eta America kana Britain uguo nona riu niekuikira plus 254 aurire aurira niekundu maiga ni ta Murang'a kana andu me Githumo kana yani thie ngarore muciari tondu nona aciari njiraga andu atiriri kana twaugaga atiriri aria mararwara mirimu ya stroke na arthritis ri ta riu ndina case ya mwana wa 5 years na ena stroke onjete mwana uyu wothe ngai amurekere no niekuona ni ngumuteithia riu ukona twaugaga andu aria mena mbeca nimo marwaraga no thaa ici urona kurwara ri mirimu imwe ni ya kuhenihiritwo ni genetic ukona ta riu guka wanyu ari na stroke kana mamu wanyu tondu utuitwo ungirea kwimenyerera wega ri ni uregane na roho uria wamuragire ari na cancer kana ki ni unyitwo ni stroke iyo na ngacoka ngera andu atiriri tondu andu ni maranjitha utuku na muthenya which is njukagira ta thaa ikumi ndaungira thaa ikumi ri no thii ngarore murwaru Nairobi hospital either murwaru ucio ri no ena murimu wa cukari kana ena pressure no maguru make ni mamugiaga tondu 90% reke ana ti 90 ni 100% ya Kenya nowadays ni marwaririo ni cumbi
Ini tuwele ile ndo siya kembe kumu nutukirega kwe menyele na mele ito ni utukiruwala. Na alo wako wa mele no nea gajira mudo kiri olale na kiri olale nyole. Na ole uleka oke menya gilira wega. Doka kule muno oe na wina meyaka menini. Na kwa Nevi ama divitari maingi muno mago ku Kenya na tondu tukoro twita madagitari twita wira ini hamo ni ni twi hamo tondu we dagitari wa kansa kana we dagitari wa stroke ri nona ni gutigita murwaru ucio stroke no ma wira wa maguru ndukuhota ni ukunjitira kana ni ukumutuma kuri ni riu ona ni ndirathi na Nairobi hospital imwe ngakoro ndi aga kani ngakoro ndi KU referral hospital mata hospital na bridge hospital ka west eni wakoro Murwaru ucio ndarenda thie gwake no ke haha riu reke njuge ningitwa murwaru handu no nginya thie tondu ucio ni iyo ni calling Na daiwa adu aria kinyameja wa bururi ni makwaragiria manyita namba yaku ya thimu tondu he mundu ungikorwa atari na namba iyo ri ni no tuhe namba iyo na nigetha mundu ungikorwa na thina ta ucio ahure nabe namba yakwa ni kifugo mugwanja imwinya igire mugwanja ithano ithano mugwanja ithathatu kana 0714 mahiharia 0714 275576 0714 275576 Wow, nitoke na muro gutwo Mr. Mugendi. Na hede yothe ndoka karibu sana. Na hede yothe ndoka thiini wa thabara ya wira ni wira. Ni njoragia mundu. Hari kindu watiga, hari ndumiriri ya murwaru, ya bururi, ndutari murwaru. Hari kaundu watige ni githatu ni kiriri. Uria ni kira eroreri na aria marathikiriria thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Ndirenda kumera atiriri. Madagitari mekuo. Na to nginya makoro me mathibitari maya manene na mundu ndakoro ni inyana wakoro ni authirite mbeca ciake ciothe kwina madagitari mekuo maria marahota guteithia andu tondu ana andu aria aingi arwaru muno ri ta riu nii kwina o mokaga matari na mathina nginyagia ma mugongo kana maguru no ukona mundu ucio ena cancer stage 4 ena cukari no kwina ndawa na ndawa iyo Leke juga ukiona dagitari laguteithia ni egukwirira ni agoro muno no ni raonia stroke ikaonia mirimu yothe ya mwiri ni ugacoka tauria waciarirwo utari murwaru riu ndirenda kumera matikoro ni hinya ngai ni ekumateithia othe murwaru handu reke andu majethe na thimu yakwa ikoragwo utuku na muthenya na ungi uria thaa inyanya ndiri ndi kupik thimu na ndiri ndi kwirutira ndeithie mundu ucio eitha ena murimu uriku wothe ni ngumuteithia matikarege matikakorwo na guoya wa kunjuria kiuria mundu ni ajurie kiuria ana kungihotekeka no oke a bridging hospital ka west tondu ana haha ri reke njuge ni tukoragwo na services nyingi ta physiotherapist njikaga haha haha ni tutiritanaga nginyagia magego ni guku gutiritana magego ni tutiritanaga nginyagia maitho ni tuskirinaga nginyagia cancer ndawa citu na madagitari aitu othe ndirenda kumacokeria ngatho ici ni madagitari qualified ni metikirie ni thirikari mena malicense mena marua mao yani ugiuka haha gutiri murimu utangitirito wa kawest turi mae kwina ma expert ni tutiritanaga mirimu mingi muno ndimacokerie ngatho nyingi muno na ngai amarathime muno thank you so much amen we welcome Rege na rege. Ngai akurathime muno ndakena thank you muno. Thank you so much. Asante sana. Kurekereria. Nigetha tuthie na mbere na ki. Na wira. Tuthigukiaria. Ni tukwaria rathime muno. Amen. Thank you so much. Asante. Okay. Mureri wa Jeru wa Jega YouTube channel gashokia gatho cia mwanya muno makeria ni gutwana na nie thini watabarira ya wira ni wira muthenya wa muthe ni tuni wata uko shigie physiotherapy na kindu gigwitwo massage kwa tokira dagitari wa muthenya wa muthe Dr. Mugambi na fata wa maguta maya ni wakiigua na mafuta ni maguta ma fata muno ufatarite onawe gukorwo wi na muthini wa mucii waku na ikorwo
wena thina wa mwiri maguta maya nero ni mahuthikaga na njira iria tagiriire kwoguo kindu gia bata muno makiria ni kurana beno iri haha na nigetha waranirie na ndagitari witu akorwo agikuhe tungata uria we urabatara na agigutaririria uria wagiriirwo gukorwo ugithie thabari yaku ya physiotherapy na ni njeru wa njenga kai kwira utiri ki mwambiririo kiaga muico wakio matukumeragwo ni nguriri maninagwo ni gukia no ngwire thina wega na tigona wega no utanamba kumaga kakwihoya na njira ya gitio muno makiria uikuruke haha thi uike kirugi gwitwo subscribe thiini wa YouTube channel ya Njeri wa Njenga no unyite kwitukira www.gsnetworklimited na no gukorwo ukinyamukira na unyite ugeni onawe hari ukoragwo ukiruta wira kunjeria ni namba ino iri haha ya 0724281766 gwire na wega kana thiina wega na tigona wega citikagiria tuonane bye bye God bless you wasemania nani Tita Njeri wa Njenga.